Tauni-inĩ ya Mũgeka mwena wa Kĩharũ kũrarokire gĩcanjama thutha wa mũndũrũme ũmwe gũkua na njĩra ĩna kĩriga. Thaa 10 cia ũtukũ tuma nake na twageithania oro wega na twatigana nake oro wega. Reka mũico rĩ ndaigua ningĩ nĩ gũthiĩ ũguo. Mũndũrũme ũyũ kũrerĩkana gĩkuũ gĩake kiumanĩte na ũnyui mũru wa njohi, kuona nĩ erĩga kwĩrwo atigane nayo no ndaigana kũmĩtiga, na maita maingĩ nĩ araugaga nĩ araturwo nĩ nda. Nĩ uga ari mũhingĩre njohi nĩ ũndũ wa nda, tondũ thĩna ũcio ũngĩ warĩha na no aranyuaga. Arata ake no matarĩirie ũrĩa rĩmwe araregaga kũrĩa nĩguo akanyue, kũrĩa macakaĩte ũnyui mũru wa njohi kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Ũnyui wa njohi gũkũ rĩ no njugire no ũnyihanyihirio tondũ andũ anini mũno nĩ magomeirwo. Kũrũmĩrĩra gĩkuũ gĩkĩ, mbeũ njĩthĩ nĩ morĩtio gũteanĩria ũnyui mũru wa njohi. Ona waga wĩra rĩ kana waga ũndũ ũngĩka rĩ kana ona kĩrĩa wanyita rĩ ndũgerie gũcokanĩrĩria kaũndũ keho, na gwakinya nĩ njohi rĩ ndũnyue no mĩkĩre gĩthimi atĩ ndanyua njohi ũtukũ nginya rũcinĩ no yo ndarokera ĩngĩndeithia nakĩ ndwĩke mathabu ma maica maku. Ona thengia njohi njũragani kũhũranwo nayo gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ambĩrĩirie gũcokereria matũũra-inĩ matiganĩte. Kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa mũndũrũme ũyũ, rĩu mũingĩ wa gũkũ Mũgeka ũrakaĩra atongoria a wathani wa matũũra matigĩrĩre nĩ mahũrana na njohi ici kaimana. Inooro TV kuma gũkũ Mũgeka Kĩharũ kaũntĩ ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.